Kipsea. Kijesea. Kiflea. Kiflea. Kiflea nĩ tũrabatara gũcimenya ta ithuĩ, ta niĩ ndĩna problem ĩyo na ndoria rĩ, ndirona mũndũ wa kũnjĩra. Kiflea nĩ kĩ, Kapsea nĩ ndũ, no ngakiuga atĩ ihinda no rĩgũgĩkinya hihi nĩ tokorwo nĩrĩo rĩrĩ. Wanjiru, tũtarĩrie the same question ndakorwo ngĩũria Bishop. Mbeũ njĩthĩ marakorwo makiuga education is not the key to success. Tene ũndũ ũcio nĩ wekĩrĩirwo mũno atĩ no nginya mũndũ athome a graduate nĩgetha ũkorwo na mũtũrĩre mwega. Thikũ ici ũndũ ũcio rĩu nĩ meheretie. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, education nĩ kĩ? No ũyũ ũrauga education is not the key to success, definition yake ya education nĩ kĩ? Nĩkĩ? Tondũ definition yaku ya education na ya Bishop na yakwa na ya mwĩroreri ciahota gũkorwo cina ũtiganu. Kwĩ mũndũ ũrona education a way to gain more knowledge, koguo mũndũ ũcio ona angĩgakũra gakaguka rĩ, no akendaga more knowledge. Nona haya, kwĩna ũngĩ nake waingĩrire gĩthomo, ara define education based on experiences iria athire through cukuru ya, like, if you would allow me njarie ũhoro wa your son, tokorwo rĩngĩ angĩerirwo acoke thukuru rĩ, nĩ already nĩ adismissĩte, mũranjĩra ngathomere the same thing ĩrĩa itarenda. Koguo ũyũ kũmwĩra education is the key, ararora akarigwo, nĩkĩ ũranjĩra, which key? Nĩguo. Tondũ we already nĩ adismiss nĩ adismissĩte. So again, no ũrĩa tugire, maũndũ maya nĩ individualistic na ũtaũku wa mũndũ we mwene. Koguo education rĩ, kwĩ mũndũ ũkuona ĩki tondũ nĩ ĩramũhingũrĩra tũmĩrango tũigana ũna. And for real, thaa ici mwana ũregeire cukuru, waregeire kĩ class 2, class 7 especially, nginya marika manyu, kwĩ handũ mũtaraingĩrana nao, ĩ he handũ matarakinya, like nĩ tũkĩrĩte ikĩro iria ciarĩ rĩ, he haha hena mama wanyu nĩ egũgũtindĩka, tondũ tũgĩthoma 844 rĩ, it was all about exam, ũhĩtũke, ũgĩe C kana D kana entry grade, ũingĩre university wĩke. Warĩkia gwĩka kosi ĩrĩa ũreka rĩ, hena mama wanyu ũkoragwo kũndũ kũna, nĩ agakuoya gũikie gwa TSC kana nĩ agakuoya gũtware Na rĩngĩ nĩ maregaga. KMTC. Na rĩngĩ nĩ maregaga, no mũno mũndũ atindĩkagwo kũringana na rĩrĩ na kĩrĩa gĩ kwao mũciĩ. Nĩkĩ gĩ kwanyu mũciĩ, kana nĩ hahena kamweke ũngĩingĩra. So it was not based on your ability kana talent kana aptitude nĩcio icio. Na nĩkĩo CBC, we are very grateful nĩ ũndũ wa thirikari gũtũrehera CBE, tondũ tũkĩaria ũhoro wa CBC rĩ, thaa ici tũrabundithia ciana based on competences. Koguo rĩ, it is not about kũhĩtũka kĩgeranio, nĩ about rĩrĩ, ũngĩnengerwo laptop ĩno ũthondeke rĩ, no ũhote kũmĩhingũrania na ũmĩcokie ũrĩa yuma? Have you, wĩna skills icio hatarĩ cramming na gũkobia na kĩ? So mwana ũcio akiuma cukuru, akĩrĩkia grade 9 kana junior school, egũkorwo akĩhota kwaria, nĩambĩte agekĩrwo competence ya collaboration na communication. Koguo nĩ mwana ũngĩ work na team na communication yake nĩ proper na nĩ assessĩtwo nĩ neki, tondũ even in the testing of the paper, icio nĩcio indo iria irarorwo. Mwana equipped, mwana self efficacy, atĩ nginya nĩ ekũhota kũ brush magego na mwana wa mĩaka 5, nĩ anjĩtie gũbundithio gũkorwo we mwene no ahote kwĩĩkĩra tũũndũ rĩ, that is the best education I think we can go for in the country. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Vision 2030 ĩrĩa yarĩ ho nĩ arĩa manjĩrĩirie CBE rĩ, tũgĩkinya hau tũtikanjagĩrĩria kũrania atĩrĩrĩ, nĩ obici ĩrĩkũ ingĩingĩra. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ, what skills do I have? Ndĩrathire cukuru, ndĩreka ndĩreka wĩra wa electricity, ciĩtagwo atĩa iyo? Icio cia thitima. Cia thitima, ndĩreka mawĩra ma thitima. Koguo nĩ kuga electronics. Ingĩneo building ĩno rĩ, njĩke wiring na njĩkĩre thitima rĩ, I can. Ũcio nĩ mũndũ wĩhete wĩra, tiguo? Haya, aya angĩ nao me wired, tondũ our brain is wired differently. Kwĩ mũndũ naturally kana ability yake rĩ nĩ artist, koguo ũcio nĩ creator. Koguo akĩ-align nĩ CBE rĩ, egũthiĩ na pathway ĩyo ya creative arts. Akĩingĩra kũu rĩ, tũrĩ o hau rĩ, nĩ tũkuonana na social scientist, ũcio nake nĩ wa notes. Acio nĩo maratuĩka lawyers. Tũthiĩte oro ũguo rĩ, tũcemanie na a mandagĩtarĩ arĩa maragĩka STEM, tondũ tũkĩrĩ na pathway ithatũ. Koguo tũkĩruta generation ĩrĩa tũkaruta rĩ, tũkaruta generation equipped with skills and ready for world of work. Yes. Na njũrie hau hanini, onokorwo ti nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo anga ngĩkĩũria rĩ, arimũ aya meho gũthomithia maũndũ maya? Yes. The government has done extensive retooling, na yanjĩrĩirie na comprehensive school. Thaa ici rĩ, last week, no, this week, wiki ĩno ti thiru, wiki ĩthiraga Ũmũthĩ. Ũmũthĩ, eh? Yeah, the whole from Monday ya wiki ĩno ĩrathira rĩ, tũkoretwo KISE tũgĩka retooling ya masters of trainers. Koguo nĩgetha tũhote kũingĩra rĩu cukuru tũ train arimũ arĩa magũkorwo makĩreherwo grade 10, nĩgetha makorwo me equipped. And last term no kwarĩ na ingĩ. The training cikoretwo ci very consistent and the government has ĩkĩrĩte mbeca nyingĩ mũno na retooling, so we are ready, yes. Ũguo arimũ meho a CBC? Yes. Ũguo okorwo nĩ andũ a mwena wa thitima, arimũ meho a thitima? Arimũ meho. Akorwo nĩ mwena wa kamera, arimũ arimũ meho a meho. Kamera? Yes. Ah, mwena wa journalism? Meho. Na nĩkĩ kĩratũmaga gĩthomo kĩu kĩoneke ta gĩ kĩritũ? Ta tũtarĩrie, tondũ nĩ ndaigua wĩra-inĩ ĩyo ĩ, ona niĩ nyite, tondũ ona niĩ ngĩũrĩrie mwĩroreri kĩroneka ta gĩ kĩritũ nĩkĩ? CBE rĩrĩa yarolirwo out, ya politicizirwo mũno. Mũmbunge wothe ũtarenda kũ back, ũtarĩ na mwena wa thirikari rĩ, augaga indo ciothe cia thirikari nĩ njũru, na nĩo me ground-inĩ, na ndirakĩhũra mbunge. Mũndũ wothe, ona niĩ mũkenya, ndaigua nĩ ta anga ndirĩ na mbeca mũhuko rĩ, ndonaga indo ciothe nĩ nĩ njũru. But when you sit down with technocrats, andũ arĩa manyitĩrĩire gĩthomo kĩa Kenya, then you can understand how much the government is so passionate about the learner or the today's learner. Yes. Okay. Ũguo kĩndũ kĩrĩa twagaga, ngwĩciria nĩ education. Tũtikoragwo twĩ educated maũndũ-inĩ macio. Information. Information tũtirĩ. Information, yes. Haya, na rĩu rĩ, ngũkũria Bishop kĩũria ũcokie ta mũtungatĩri. Do you think thukuru nĩ ikoragwo irutĩte arutwo gĩthomo kĩa Kenya, arutwo nĩ makoragwo mathomithĩtio ũndũ ũrĩa kwagĩrĩire atĩ mũndũ no athiĩ wĩra direct atarĩ gũthiĩ kwamba gũthiĩ attachment na internship? Na ũngĩciria nĩkĩ gĩtũmaga mambe merwo mathiĩ internship na mũndũ nĩ arathiĩ thukuru, na mũndũ athiaga ningĩ gũkĩrĩha kũu internship na attachment? Ĩ, handũ hau rĩ, handũ hau nĩ haritũ na nĩ hega, tondũ ta rĩu rĩ, mũrutwo akĩamba gũtũmwo internship rĩ, nĩ niĩ hakwa ingĩũrio ta mũtungatĩri rĩ, no nyone arĩ decision njega mũno. Rĩu thĩna ũngĩ ũkaga, mũndũ nĩ arĩkia internship na attachment ĩno, nĩ akorwo exposed to the industry, aracoka akaga wĩra. Is it necessary gũkorwo na internship ici na attachment? Okay, wa mbere rĩu hau no tũrirwo nĩ ataaramu a gĩthomo, nĩkĩ gĩtũmaga matũme ciana internship, nĩkĩ gĩtũmaga matũmĩre ciana ciũke internship? Na rĩu kwanja sector-inĩ ĩno ya media rĩ, ciana nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno na nĩ ikoragwo cietereire na nĩ ciagaga mũno internship. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kuma kũrĩ mũrutani, mamatũmaga nĩkĩ? Nĩkĩ mendaga thĩinĩ wa internship? Tondũ niĩ no njuge ĩĩ, akorwo rĩngĩ nĩ kũninwo CBC nĩ kũnina ĩranina, no njuge ca ĩkorwo nĩ hĩndĩ nayo ĩrenda mũno ũhoro wa internship. So ũguo no nyende kũigua gĩtũmi, tondũ nake hau mũno atwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ti itherũ matũmwo, tondũ ona niĩ ndigwĩcirĩtie ũguo. Tũtarĩrie hau, ũtwĩre ona niĩ ndigire ho nĩgetha menye harĩa ngũingĩrĩra. Basically ma mwana atũmwo internship rĩ, nĩgetha athiĩ a learn the practicality ya maũndũ marĩa athomi Athomete. Athomire, tondũ ũkoraga most of gĩthomo gĩa kĩrĩa, especially kĩrĩa tũkoretwo nakĩo mũno, nĩ theory. Koguo theory ĩno amĩthoma kĩrathi rĩ, rĩu ndagĩingĩre to the world of work a practice ũndũ ũcio, kĩrĩa a practice skills icio practically in the world of work. Haya, that is one. Two, nĩ ngũrũaga mwana ũcio na aka get experience. Gũtirĩ mũndũ wandĩkagwo wĩra ũtangĩkorwo nĩ kwa baba wanyu kana kwa guka wanyu rĩ, maugaga atĩrĩrĩ. Watwarirwo nĩ guka. guka wanyu thukuru. Yes. No gũtware nginya wĩra-inĩ rĩrĩ. Aingĩ maugaga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ journalism ũkorwo na degree ya communication na ũkorwo na 2 to 3 years of experience. Experience ĩno ũkũmĩruta kũ? Wauma cukuru direct wathi to the world of work, there are challenges there, ũgũciface atĩa? So no mbe wikare harĩa ũrugwo, tondũ bado ũgĩka internship ĩyo ũrĩa ũrĩ ũrĩa ũriko tu. Internship ĩno andũ mekagithe maticokagia thukuru, nĩ internship na practicum, gĩtiguo ũcokie thukuru nĩgetha ũhote kũ Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Andũ gũkũ thirikari-inĩ nĩ wakĩmũkorire lecturer agĩũka na tũgĩikara thĩ nake akĩnjĩra, njĩtagwo Dr. ndĩnake thimũ-inĩ, ndirikane Dr. Who, na tuoka kũbuata. Ngĩrigwo atĩrĩ, ndagĩtarĩ mũgima rĩ abuata mwana oke one kũrĩa arĩ internship nĩgetha amũihũrĩrie na amũhĩtũkĩrie. Ngĩona ũndũ ũcio nĩ very serious, ngĩona nĩ ũndũ mũritũ mũno. Rĩu ona angĩkua internship ũndũ itamĩkuĩte, no tondũ kaingĩ na kaingĩ andũ acio nĩ mahũthagio mũno. No nĩ ndakenire ta mũciari, ngĩkena ngĩona lecturer mũnene wa Murang'a University, ndiũĩ kana nĩ Murang'a University, ndiũĩ kana nĩ atũroete juzi, maroetwo gũkũ juzi, akĩbuata ciana. Okay, arathomire mĩeri ĩigana, arathomire hanaha, aratũrutĩra ũhoro wa camera, ũhoro wa production, ũhoro, you see, akaihũria maũndũ macio mothe ekũ egũkũ no ti riboti ĩrĩa ĩgũtwarĩrwo nĩ mwa nĩ mwana, tondũ ta rĩu nĩ harĩ kangĩ gokĩte karĩ kahanaga ta gatarĩ kahonoku biũ, no kuna menya nĩtwendaga kũthira na andũ ahonoku. Gagĩthoma mweri ũmwe, gatwĩrage lecturer oka rĩ, tuge nĩ mĩeri 3, ngĩmaga ũguo tũtihenanagia, tũkoiga nĩ mweri ũcio. Nĩ mweri ũmwe. Ũrĩa warĩkirie wega rĩ, lecturer nĩ okire tũkĩmũnengera document iria ciagĩrĩire. Ũndũ ũcio ngĩrigwo ka internship yatuĩkire kĩ, ngĩkora atĩrĩrĩ, era itũ tũtiarĩ maũndũ macio ithuĩ nĩ hĩndĩ. Rĩu ngĩona ũndũ ũcio nĩ ũrakuo na njĩra ya ũritũ mũno, na niĩ hakwa mwene ũkĩngenia. Ũguo internship no part ya gĩthomo na mwana ũyũ ndarĩkĩtie thukuru, ũguo no nginya lecturer amũbuate amenye kĩgeranio kĩrĩa aratũmirwo kĩa internship rĩ, akinyĩtie ha na ĩkĩte atĩa, na nĩa maramũmakĩra, nĩ arĩa maramũruta, managers arĩa me kũu, cameraman arĩa me kũu, na kũngĩhotekeka rĩ, ona director wa kambuni ageka atĩa? Lecturer Assign hau. Wow. Na rĩu rĩ, tondũ CBC na CBE ciragĩũkire thaa ici rĩ, kana gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ rĩ, gĩa arĩa matekire CBC na CBE rĩ, na nĩ marabatara mawĩra rĩ, do you think ungumania nĩ ũratũma andũ makaga mawĩra? Oh my goodness. Ungumania. Atĩ ndenda kuona wĩra gũkũ nĩ ndĩhe nĩ ndĩhe mbeca cigana ũna nĩgetha nyone. Reke twĩhoke maũndũ mau nĩ megũthira, tondũ nĩma nĩ mũrimũ na nĩ mũrimũ mũnene. But if you are competent, angĩkorwo we wĩ mwana wĩ competent, ona kũrĩ ona ungumania, ũyũ ũtarĩ competent ona hakanĩrwo ekũingĩra hau acoke arutwo. We wĩ competent, no ũkuona we no ũkuona wĩra. So the best thing is, in whatever you are, Do the best in whatever you are doing, tiguo? Nĩguo. Arabu rĩ,